Nikiwa hapa mimi ni Leonard Mambo Ngotela kama nilivyotangaziwa. Nĩ ikundi itiganĩte igĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma ũrĩa magakũngũĩra mũthenya wa Mashujaa mũthenya wa rũciũ marĩa magatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Mama Ngina Drive kũrĩa andũ kuma 50,000 matanyĩtwo gũgekinyia matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta. Mambura maya marĩ ma mbere ma kĩbũrũri gũtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno, na oho ma mbere gũkorwo magĩtongorio nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ kanya karĩa matanyĩtwo gũkahũthĩra kuonania ũhĩgĩrĩru ũrĩa mahũthagĩra gũtigĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri nĩ wagacĩra. A lot of excitement since the government decided from policy perspective to devolve these national celebrations, and because it's something new, a lot of people are keen to actually participate, and everywhere we go we find there's a lot of pressure for people to come, but we try to create as much space as possible. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa ũrĩti ya Kenya gũkeyumĩrie na njĩra nene kuona kĩharo gĩkĩ gĩkahingũrwo kuma mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ. We are happy, and we are happy also to announce that tomorrow, being a national day, is open to all Kenyans, those who are able to come here. You don't need an invitation, you don't need a card, you just need to show up. Andũ magana merĩ na arĩa nĩ njorua cia bũrũri maũndũ-inĩ matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũteng'eri Eliud Kipchoge nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ wa Mombasa metereire mũthenya ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ rũrĩrĩ rwa Kaya maikĩtie matheta kumana na kĩrĩa moigĩte nĩ kwa gũkuruhanio mambura-inĩ maya thengia gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ marĩ na itanya rĩa gũcemania na president na gũkũngũĩra hamwe mambura maya. Sasa ni kama nia yetu na juhudi zetu zote zimekatiziwa, na tunataka kusema sisi bado tuko mtepeni mpaka kesho asubuhi. Kama kutakuwa na mawasiliano yoyote ili tuweze kufika huko Mama Ngina Drive, well and good. Ni mambura ma mwanya na mambere gũtabanio kaunti-inĩ ino ya Mombasa na makĩria magĩtabarĩrwo nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ. Kanya karĩa omwe abatie kũhũthĩra gũkũngũĩra njamba citũ na iria itemete itemi inene bũrũri-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.